Mahita memothi. Niguo ngoma, ndakagenda nuhu.
mũtũrĩre wa Jesũ Kristo ũrĩa aciarirwo gũthiĩ gwake na maũndũ make. Ũgĩthoma ibuku rĩa Mathayo nĩrĩo rĩtuĩkaga maũndũ maya. Na theme ĩrĩa ngwenda tuone thĩinĩ wa ibuku nĩ atĩ mũndũ wothe no nginya akorwo ena maciaro. Be fruitful. Ĩra ũcio ũngĩ, be fruitful. Tukorwo twĩna maciaro. Na lesson ĩrĩa ingĩenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ kĩũmbe gĩothe no nginya gĩkorwo na maciaro. Rĩrĩa Jesũ athiaga nĩguo twaigua akĩona mũkũyũ. Mũkũyũ ũyũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ warĩ mũthaka, warĩ na mahuti maru. Koguo mũkũyũ nĩ waheagwo maaĩ, nĩ waitagĩrĩrio thumu na warĩ tĩĩri-inĩ mwega. No mũkũyũ ũyũ ũkĩgĩa na roho wa ũng'ania ũkĩaga gũciara. Nake Jesũ rĩrĩa aceraceraga oĩ mũkũyũ tondũ every creature no nginya gĩkorwo na maciaro. Ũkorwo na maciaro akĩaga kĩndũ. Bibilia ĩrauga akĩũruma. Na rĩrĩa arutwo ake monire kĩrĩkanĩro kiugaga makĩmaka nĩkĩ gĩatũma mũkũyũ ũyũ ũme. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ atĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tũhana o ta ũũ. Gũtarĩ maciaro tũtingĩkena. Many people here nĩ arĩithia. Andũ aingĩ haha tũkoragwo tũrĩ arĩithia. Atĩ ng'ombe yaku ũngĩtũromĩhete mũthutha rĩu wĩna goro ũguo. Ĩgacokaga ndĩrĩ ĩrakũhe gĩkombe kĩmwe kĩa iria. Nĩ ũrakaraga ndũrakaraga. Ũgeka atĩ ũgetha mũgũri ũka bado kũmĩenda rĩngĩ ũkamĩendia nĩguo ũgatigwo. Nĩ tondũ kĩũmbe gĩothe no nginya gĩkorwo na maciaro okorwo nĩ gĩgũgũkenia. No nginya tũkorwo na maciaro mega thĩinĩ wa igũrũ na gũkũ thĩ no nginya tũkorwo na maciaro mega. Many are their times tũrarĩha school fees. Ta ihinda rĩrĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩha school fees. Mwana agacoka agoka ũramwĩra athome no kũrĩha. Ũgakinya handũ out of marakara ũkamũria atĩrĩ tiga kũrĩha okorwo ndũrĩ na bata na gĩthomo. Tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩndũ gĩtarĩ maciaro. Mwathani ũkumie. Jesũ aratwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo twĩna maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩguo tũkenie Ngai ona bũrũri tũũkenie. Tondũ ũtarĩ maciaro ndũrĩ riri ũngĩkorwo naguo. Ona mũtĩ ũyũ wa mũkũyũ rĩrĩa warĩ mũthaka ũguo ndwatuĩkire wa gũkeneka nĩ tondũ ndwarĩ na maciaro thĩinĩ waguo. Mwathani ũngĩrora mũtũrĩre waku na nĩ wega mũno mũndũ kwĩĩkanĩra kabi ũgethima ũkeikia kabirũ-inĩ ngauga niĩ ndĩ mama blessing hana atĩa mũtũrĩre waku. Tondũ hĩndĩ ciothe ndarũgama haha nĩ njugaga andũ atatũ ndũngĩmaheria we na Ngai na ngoma. Wĩthuthurie mũtũrĩre waku. Wa mbere ũrore atĩrĩrĩ ndĩna maciaro. Wa kerĩ maciaro marĩa ndĩraruta rĩ mahana atĩa? Nĩ matunda marũrũ? Nĩ matunda ũngĩhe mũndũ? Mwathani akumio. Tondũ wethugunda nĩ ũkũmenya nĩ maciaro marĩkũ ũraciara. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Timotheo atwĩraga atĩ cũcũ wao na mamu wao nĩo matũmaga agĩe na mũtũrĩre mũthaka. Akĩrĩa matunda mega ma Eunice, akĩrĩa matunda mega ma Lois, makĩmũthakarĩria mũtũrĩre. Timotheo aitũ rĩ magatua matunda marĩkũ? Ũhandĩte matunda marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Kawe wĩũ ũngĩtuĩka atĩ ũtũraga ũhandaga matunda marũrũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yene, nĩwe ũthũkagia ciana ciene, nĩwe ũthũkagia mĩciĩ yene, nĩwe ũruithagia andũ. Timotheo waku rĩ akarĩa matunda mahana atĩa? Agatua matunda marĩkũ? Ũrahanda kĩ? Rekei tũtige gũtuĩka andũ eendi. Nĩ tondũ rũciaro rwitũ nĩ rũratũbatara. Mwathani ũkumio. Rũciaro rwitũ nĩ rũrabatara matunda makwa na maku. Timotheo wakwa nĩ arabatara gũkarĩa itunda rĩega na ngũrĩambia ũmũthĩ a good foundation. Ũratwarana na Ngai atĩ you are not so clever to God atĩ no ũhũre Ngai ceka. Ngai witũ
Foundation. Na
thank you Lord for natin. Dari mahida pa ya, matuso na kung kaya na lang ako ito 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 at kakuhanan, puro kina ito ang bata na ito pinakita ito siya. Quay lại cho cái gì luôn.
uria utari hokite ngiri kuheo mutara kuri moko-ini ma Jehova uguo niguo tukwamũkĩra na ũndũ wa wĩtĩkio. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Njoki Mũciri. Jesũ nĩ ahonoketie na gĩko kĩrĩa kĩnene ekĩire nĩ kũhe gũkũũrana ũndũ ũcio wa kumenya atĩ rĩrĩa ndĩrĩwe ũndũ wa gũkũ thĩ, rĩrĩa ndĩ ũtũũro-inĩ wa gũkũ thĩ, nĩrĩo gwĩthondekera njĩra ĩmwe ya ingĩrĩire ya nĩtũ, njĩra ya muoyo na njĩra ya gĩkuũ. Tũngĩkwenda njĩra ya gĩkuũ, ĩndĩ tũũrĩte njĩra ya muoyo na tũtwarana na njĩra ĩyo. Gũkũranagia ona kumbũra atĩ nĩwe ũhonoketie na nĩahonoketie bata wa gũthikĩrĩria nĩ Mwathani na nĩ Mũhonokia. Rĩu tũgwĩta wakathi na Ngai atũhingĩre na mahoya na kĩhoya mũhothi. Tuwa mama, tuwa wali